ndathirire muno ari maguru ii na ni maguru ndathirire muno nginya handu ngirogamagirogamagiroro u ngiuria ngai tiriri riu we ngai ri we ri uguo njigite ri we ungihuba no ikare guno ukene riu ni ngai turari nake tuifarafara tukamite uguo ngimuria we ngai maisha mau njigite we no mede korwo ni uikarite uguo ri ndiranu ngugu na guthira uguo no ukene ngimuria angikorwo ndungikena uguo ni uguo hana ri we uranjiga uguo niki we jokerie muturire urethondekera muturire dakura dathinira handu nginya ngikinya riu handu ndahutire fiu nigetha tunyitana na rukami hala super center ri ndukamite uguo ri riu aria ni manjika matharau ni manja kundiga na twandi radio na cd na radio ni mandiga hutite muno jebu ndahutire simba ngihuta ngigwa ri ngukua ndukamite nginya kuine na riu ndi andu aria ni aoru andu aria mahutaga oru ni ndu aria mahutaga makanja kuineina maitho makora ngiona ri ngukua ndirire ngai ndukanjurage na ngaragu kafokaji wale kitu kingi notingaragu na gure na hutire mundu ugu ake ahutie uguo Dev Kuria TV be a champion okere mwega ndakunyita ogeni jitagwo Jeff Kuria no muthe gaina tutaithia ni twashamania na Faulo Faulo ni Faulo mugunyi nyago twira marito mau mangi make mothe madaini maya na tugigucokeria gatho no no gukuririkania uhoro wigi gu subscribe Dada go twara moja kwa moja ginya kuri mugeni wito wa muthenya wa umuthi ni tumwe ithuothe tondu TikTok challenges iria nyingi ciikagwo niwe no iwa mundu ithagwo thoma kira tiga niwe oyo mena mundu ugwitwo Bishop wa Rukemi akiri haha karibu sana brother asante sana eh kona tajaba dina uru ehe Jage kuona. Leo ni dakara muno. Eh. Ngoro yako wali. Eh. Ni acokire ngai ngatho muno. Eh. Ni kuona jabu akwi. Yes. Eh ngoro kira kuna hibo thuri. Atusamara ge uko mita. Ni muona mita bo ine muena muthuri ugwetwo. Eh. Kara gwa muraya. Eh. Eh to ukirita ira wa ngai. Eh. To na ke mundu ero ne ngai ruta wira ri. Ndungi akuruta. Niguo. Ona ureka ri. Ndu ni utungata. No ira wa ngai. Ungi akuruta. Eh. Uguthi kurugutheri. Na ni warunga. Ni warunga ra. Ndu gwika ta muthuri. Na ru na ici ndingioni na ici. Eh. Ero ira ala yo vi Ve jaga oro Etigo Etike wi karire ri he muthuri umaho ehe haha ee witago Job Ayubu ee Job Apostle Job Ayubu yes mudu muraihu ni tumugirire twa mudu muraihu ee ee mudu muraihu ni muraihu umahau ee na gucambia muno auga atiriri ee ngai ni aguteithitie ee no rongerera kangi idakura ru thaici ri ee de gagata tu ee de to ido Isaac ehe na no ndirakira mama tiriri ee tutie tware he Joshua ee alikane ugura mo guthiyaga guthiyete uguo ee ugo na nachabio uru acha ugo ni gukuri nachoka twira tiriri ungenda guthoma ee ungirigwo ni ifuku oryo theri ehe hurira mundu wa ngai ee niguo ti fao ee umuria tiriri ehe ifuku riri rina riga riwaguo uri riha iriha Anyway, mbotu wabiriye marito maku mwode, umete kaunteriko, uleko menye makiria. Thank you. Marito maku wajita kwa Paul Mugunyi. Na mitahadao ni deitaka Mugunyi Paul. Na niye nyumete kule ya Joro Naishi. Joro Naishi na Ikuru County. Kuni kwa githome ile. Nga kirero ni ashi ya kwa kuhu. Githome ni tenegila dhukuru uga kia bago kioni horo wage kulino. Nga kiharu kika kofia. Toketa kodo. Karo kiyoguo. Leo gake kinya miaka yo gitoro thukuru ngigithomira oku kinya hari ngai ahotithirie na riu tu tiga githomire muno I tita wakirire bahati ithio tiga githomire muno tondu mathina nimo matigeire kwa mwari ciana cigana kuria na ici Njoro ikomi eh korala ka we wakaigana we ni ndo wagatano ndo wagatano lugo kisho kyokyo nisha na ikumi ri mushere cio ni umwe ri na matiwira ta ithu ri wira one kurima ri meguthomithia atia ni hena hinya riu tugigithomira okugu nginya ria twake hotithirio ndakire kigo ndakigimara itakigimarite ni ndetha nginya mbeca ciakwa igimaria ni we mwenyewe ni ehe ngiuka ngihanga muno ndiki nginya ngitiga ndona mbia ngikora handu ngikiandikwo ni kazini yakwa kamukawa kenderegia indo nyingi muno tondu agia ucuru na tothi na madathi cigakinya hau ngikiruta wira mieri itatandatu na ndari hao ciingi mwana mathatu o mweri ngikiona cia kurua ngira mutheru ndi sawa Yes. Ni sawa. No ni marakara ni gutigo ni hiri kare yakwa. Tondu ni aciari o mena hinya. Riu ni ne thukume. Na tondu ona baba da terera thukume ni guturanga. Ngimenyaga hangi. Iruge kigimara. Riu ngicoka gikimira matura ini
gikihanga taro miari angi na nikio ndi ho nginya thaici Nairobi waradire mwaka uriku Nairobi ndo gikio ko girigiri girigiri no ni ura mundu okagacemia thino gakuringa okora ngi ugacoka riu na ngiria girigiri guku niguo na Nairobi woka kwao Nairobi ire dia kima kundu gwitagwo kundu gwitagwo Kitale dasha mana muthuri ugwitwo Joel Ria Rudu darakina ya murungu menye ido ciothe ngoro yakwa tondu ni wanyubire na utire kiga yakwa toi ni we wagubanirie mahinde makomotheo kimagathikania ndi nda ya maitu akijaga thuri gakwe riu ni ajia ni ajia kunyona we mundu na kiheo na we mundu mutangathi mumenyaga niguo ni ukuona kijana mundu wa ngai ni ndona no ine we Gimura ngui na jutete yako kijawe na oine no thi wabire gutunga anjira ngu ndagira nyumba mundu tani na kiyo ya gutunga ndatungira hau hau na jabu na odete kirie kuma hinde yo mundu ina kirathimo kiria wi na kiyo gitingiumira utacamanite na mundu na kiyo taki wi na kiyo akuhingurire njira tondu ena hinya toni ndana kiyo ya kuina no ndia menya radio yo ingirutia muthuri ucio wajire nawe ni ukuina no thi waje gutunga akihingura ukikondu ri ngari Na nwele lagi nwele wadhiru wakulu wende gali, hikuli adu wamena gali. Mako higule, mako wale likigo. Nyoko kula gali. Eni, onamande kwa tukitho mama uga atirele Jeff. Na faoro atu oke mwole ne Jesu. Faoro atu oke mwole ne Jesu. Asho kire kwa thikokula adu uli. Make mohega hei nyamu ige. Ayokula faoro, ayokula mwole weto. Na faoro atu oke mwole Jesu. Atu aha ilo dhali mwole ne. Ni afeturu na jakuna Johana. Make mohega hei nyamu ige. No dhali. Ogu otu oke mwole. No ndu dahinya na ndu notheri hinya notheri uheago ni andu ara wakora thini waku ni kuri kirathimo no no nginya kirute wira wagira kuri andu amena kirathimo makianeri kehinguke ogwo ngai ni akweta kirathimo no no nginya ogira kuri andu ngai ni aguthuta mutangathi no ndu ngukire waje gutangatha no nginya ngai kuri andu atangathi gerere kuri yo makuhingure manyo ni njira ni akihingura muthuri ucio yes githiga tuganye bo na gikwa kuri Nairobi akingire studio na nginya kuina ruboro akura bere retagwo ruboro akura bere ri Luga wetere tire Jehova weterera ndetereire Jehova ogirereirie gikimuiguithia mugambo wakwa agikiwigua gimunengera mathina makwa akindaithura akinduta ndumainde agiku ndimugocithagie ngai ngũtũra ngũgocaga nginya tene nĩkũndathima We niwe mwihoko akwa na hinya wakwa ndirugendo-ini hindi iyo ndiauga ati ngai ngũtũra ngũgocaga nĩkũndathima nginya kũrĩa ndirĩ ndũrĩ kĩndũ ngĩrĩa nginya nguo nĩkũheo no nĩ ndĩragocaga ngai tondũ mũndũ ndagocaga ngai tondũ wĩnacio ũmũgocaga tondũ nĩ agakũhe ona ndwĩkaga wega nĩgetha ndũhoyaga ngai agũtongi nĩgetha ũkaheana ũhoyaga ngai akũhe tondũ nĩwĩkaga no nyita nyita ndũngĩra ngai akũhe mbeca tondũ ngai ũkĩhe mbeca Nino ndithia atumia ndigwaga ki ngai akuhe atoni mateithagi na kira wina ki. Nanyita. Nanyita. Ikigoca ngai ni kundathima. Akigua ihora ya ndahoya. Akinya kudirikana. Ruri ruri ngoro kwa mbere. Bas. Na wina album sigana leo. Nina album lu ithano. Ithano. Uni rwa mbere. Album yake reta gote. Akireta gote riri. Ni uthinikite muno na ndura thina. Ngai waku ni agugucerera. Oke akurathime na gucenjerie ritwa. Waje gwitwo ritwa murathime ngai jejeria ritwa ya mwana muturire ni we wetagwo Jehova jire ndamenya uguo ngakena na ngagia na mwihoko ithaa ria kurathimwo ni kinyi no ndirarandura ngai ya mulitha ni kinyi ya kurathimwo nwanyita agatatu agatatu ikogwo tiriri Mwathani ni atwirire mathaina ni mukuona ligali gai murango ni mukuhingurirwo undu othe tukahoya na ritwaria mwathani ngai twari matini ni aritũhingagĩria nĩkĩingĩenda njage gũkũ mũhuro wa riũa kũna Jehova ngai mwene nĩweheanaga kũ nĩ rwa gatatũ rĩu twĩ rwa kana na albamu ya kana ya kana yuga atĩrĩ yakana yuga atiriri ikirenda kura ngai mwathani yakana yuga atiriri jakubu nigetha rathimo arugire ithe irio cicama agikira nguo cia esau
na kiheithe irio na wara muingi na nyita tondu nyamenyaga ithe ithe dagi mumenya atena gucia esa no irio dagi tidakimenya irio no aruga iyo ne yako yagatana ya mwisho yagatana ya mwisho na yeroga tiriri mwaka uyu niguo mwaka wa ngai mwaka wako nio maundu mega nitukurihwo kindu na kingi tukurathimo okurathimo neo jeru riuri riari mwikari nake miaka igana riari riu kundu gwitagwo kitali ri ni atiga kuina na ni aruta kireba Nuwe kuya dagia meti. Da shahambo. Kuhahura. Kuhahura. Ona ru nyoko iwe ni kuhahura. Ruto ko ure. Leo atukiro to nanda atukiro dereva wa taxi. Ru de kudari dereva wa taxi. Ru nyoka ho tukwa kanyino akino kakaje de mukuwe. De mutole hake. Ru ginya ri atari wira ri. Ni ajethaga. Tondu ni jevu tukikana ethi ri. Ni heke honge ya heire. Na gitiri ni na dimenya kuria kiumire ni tuikarathe ni turagia muno na ni tutiragide to nyingi ngo ya cia ngai na ni ndeko aje tuikarite the guna tukiaria ri no jarie ndeto nguhe ndeto ciaku taule mundu kuhete nguhe mathina maku na kihonia yaku ni kiu nikio kiaodi yes ikiu ni defiu ruri okari ni ri na mwana mundu angaiwa wa ngai bura no mundu ni ahura na egeraga bara tondu wa maundu mama ngaje kugota maundu maria aneka Ako na ako ni kotoro tindi lagai, aka jure gue katia, ga kemoira, lego ni mono mukoro mono horo ini, dunia ni ati gaga wira, oke aje de, ginya aka tomo na ni ginya gari aka gani ana dera faigi, madina yo, nigato tindi na keto ke aria, kamo yo horo mono, hano haji de tindi mono, aga kota ge hora, ge moria wela oge hora, na noe mo kuro ge mamo ino horo ini, aka jato mo do moria ora ri, ora ri ama odo maria, dole te hide te ado, no ga nyala kuku ri dia, doko ito abe ri hau. Kumuhayo horo na kihonia ofisi ginya daino kari toti ganare ni daro takani ni daro dola maro takamuno makayo horo gahayo horo alia muno kamuna mudu angayuka toshamani jiru ni gayo nanona kachiro dushu kiri gula hathini laisha kiri umando bisho dira agenera ona ni dika na hedamu litiri we mudu reda uko hebia na tijaka ganyia jiri duko hebejo na hedio he mudu namu hebia na dajugu ni nashi yoide wajita Ito doena dina ndoko akue. Sia soke ko murea dina muno. To ndo acho kio gikara kwa mutumi ucio hakue mwaka ehothete ku. Abi ari heavy ri. Yo gika atiru gito ke yokire heavy ri. No ginyo ri he maden. Ni ro na ni okireire. Yes. Ndo acho akumenya maundu macho vuga mutheri. Ndo ni na kamundu akigikana ko ri. Ni ga kujokire gine wa ngai. Ndo gito abi ri hau. Okay. Ruo nage kwa kana ilafi kuina ali, nige na shoki kireba ali, nua reda kogushia, reda kodiga. Muke nake. Tuke nake, na tuke giuka. Ludo kana ilafi tuti atiga nile. Nua alu unye dile wako koma. Jafu ni nejiro wete nilafi ino, utu kuga wako koma. Na toro gona desi matiri, nego hile olemiko na wako. Garuta guo gohera huwako, garuta guo gohera huwako. Nige na hane mitu, na hane wa shokula. Lugadi kinege na gogo. No ona to hetokani ni to hetokana kinege na gogo kuwe shigo ko ri. Ni ruga munegane ro cio tu wa muguruki. Eyo cio angale mundu uria tiwa. No ni muguruki to na kireguo. O we katya. Na no wa gogo. Otiko. We ko ri hinde yo. Na iro fi ngi urura kuguo the. Ndo na handu ingi igitio nga kegitia. Kana ngathi ngaiguithia cio nga ikara hare cio. Ugagikia. Yes. No na. O we katya riu. No ginya we no ginya we guruki nigetha wika no ginya uture no ginya uture no ginya you have to live in Nairobi ogi ungiri ogi ungiti ko ti ko ciara mundu ciara naguo na ti kurutwo acha okaga hakuringana thina ura oka ogi ungira hawo ni thina hau wekora okarutia ogi hau no nyita ana he muthuri warugirwo ni ngari akamenyita uguo makengengana muno ihinda iraya na akinoga amitanganite maguruguo muthuri ungi ahituka hau amenyetire ro akemugaithia wakine ungihalate akimwira wakine guthie na uru tiga thenge haherangia ri toko unyitira maguru njethe mukuhara ni mioe nake akenyita atekora kana ni ngari akirona wite ihi uge thina ni utumaga uhege hau ri ela nyita rimu gikara na undu gwitwo ria ria no utu akina ri dai kara guku ri nyingi ngigwa karoka ni kanjokia kundu gwitwo gitari ndacoka gitari ri Riu thina urakia ni ta mwaki urauga atia thina riu ni kuria ri irio ri na nguna gokoma ri hari ni ciari uthoni no no uthoni twarangaragago ni ndiarangaragaga irio
na guna kwa ukoma. Iko shiti kila fikiri nyawe kala we haraibu. Yes. Itaragi kwa deti, muda kio ni nasiyo. Ee, ni dali adi na muno muduri. Yes. No, no wale gesho kazu dali. Dagi marogo domba guituri. Dabiri hado heta ko mai maiyo. Wow. Iko tira. Ee, loko iko katawa ni taka utaga kiega. Ee. Eko jageri la. Ee. Gegezi kuo. Ni gida bira. Giaga. Egaga suru. Gaki. Rune nyajire wale oira susaina. Oh, kuhura ira turagi. Ito ndikiro dogi. Na rumu maudu ma motho ndirameka ni tondu uria wirocio imwega. Ndirameka tondu ndira gucuka gwitu. Thira ni muru. Gwitu Jeff tugigatiro thukuru ri. Gwitu ri. Mhm. Tuikaramu shiginya ari magatumana. Tugiru. Tucoke thukuru. E magetira turia ni megutura tugutura. Eh, ni tugutura. Ni tugutura mururi. Baba gi ya kanitha garu. Agatiga ba miena ene huria mieria na gacoka mwana na mieri tani. Gathuri tole da vela. Ewe. Lugure. Atari mu magato bona makauga. Hi. Ando cio macoke. Ee. Makio ethu tingireha. Tutingireha. Ee. Ee. Tutingireha. Tutingireha. Ndakwa tutingireha. Urara murare ha mwinaki. Ona ri mukamara guruka inyo ni murite. Kireza muri thukuru. Oh my god, Gathuri. Lugwa ciari toke gatiro ri makenaga muno makamenya oh ni muigato ri riu ni hindi ya mafuti na gutunginya wikana guti muruta ni gacembe gake ngeta ugaceme na muno ngire uhuma na ni kaibwira jafu ithwe gwitu ithwe tu andu ari a family yeshe ndeto muno ni andu ara kugwitu na gwitu ni naikuru ni migundira ika 5 ika 10 uguo gwitu ndu ithwe ri tu andu ari moi kuri mawega ithwe ni twavurithiti mitugo tuti ahunyeragirira kana guthikirira Luidu ni tuwe kenya muno. Yes. Luwa duwa mena ikata idha anore. Meta kama mimaka muhemu kudoshio. Kama mage kwa hiyadu wagi. Iii. Na todo to hao wika idha anore me. Tibesha tukaneo. Ni bebe. Isenja niyo. Tuthie. Isenja niyo. Tuthie. Na yegi githeri. Tibia. Luu asha li tukegeti uduku ni mame nyangani ugu. Luu matu tumamu guda. Tukadhi kwenye tukaroka. Ginyala ila nyanya. Mwanege kumadha nyanya mukaroka kwanyo. Luu shinugu wa wale vira. Ru kwani vina ugwethoma na kwana muritu mwingi muno tu baba ni muhujia na uhujia hindi onduri kindu ah uhujia hindi onduri kindu ithu ithu twatara mateni muhothi eh baba turatu baba turatu maga meuko eh mateni mure haiwa eh ndio ra magi maitikage ndio barake ono kulitwa eh ithu thino hari muritu muno ndu mwathi no habiriria cucaini ngabira iru ngiura ndingedi gucoka muciye ndu ndietho uria ngura igicagi ndu ndiora ndare thina matura iniri ni ndeyo magire muno ndigacoka muciye niguo tondu kuritu na kuna ciana ciku ndu ngiheo gati nge Jesu sign e ngiruta wira ndu nake muthuri umwe mwega muno wi hari mai mahiu ri wito ithu wa Paulo ri ni murata mwega itago mukao cio wito ZZ akihau akenja huragire ho na gikira muno na ngiambiriria naguo muka ucio tondu ndaikaraga hara murango niguo uyu ri ni kwa maruri mamuthanga ru muka ucio wake ri huraga nduguo nginya ru arutia wira agucauma karemu ru ni ndetumaga thiinie e ru ndetuma ni getha ru ndaruta wira onokori thari mweri ni ndiria yukuria ki kuri huri kuria ee gakihumbira ngima hau na nyeni iana taitina gituna banga ri to gutie ufacirira yes ru muthuri cio ni ndina kiyo kia mukawa akija idishi yaku ri cirena abiria kuruta wira ngiambiriria ngiruta wira muga andikite anake ake na ciana ciake ri muthenya mucina ciake ndiura ciekire gitira wira akijike counter ni ndathukumire ni ndiu ni kuiyagu ni ndiu uhoro wa kuiya ri hoi ni toka kuika ithabu ri beci ya ndacokereirie ri ciatumira make muno ajuriti ri icio ciothukumire hi akino ciana ciake ni muiyaga ajola ruciroka ri ni yake ni muno nginya kingata ciana ciake ake wira ni darutie wira mwega muno nginya anjirie tiriri we mwanake uyu wi we mudu afata muno nono guo roraga wira wene ngai aga gutongia na gakwe andu egatawe na dukaneke uru ru wega wakwa na kurero ni ngai ni aciari wega githomoini ri na kunio uru gwika uru ni uru ri na kuria kindu kene ni uru ri ni kugutumite nginya ha nginyite ngoka ngoikara moko ni mawaru kemi ngaigira maria bishop waru kemi ngaigira mudu gwitwo matino anja nititu turitana ke muno guti mani mata nyigiretie ngoma uto kwa nakaragwa muratha citu nake ati mundu ucio nagitiga mbeca yake hau ne kumekora ona tugira tuthiko na tuguthi uhoro ucio ugituma nduke muhe ku muno wako wa kulindo ciene toro ndaru tuli kamuru kani ni wira ini ndukare ke ndu gitare giaku haya ari ya riu mugutiganira nake ha mukuyana ati na mundu ugwitwo bishop waruke riari
fafa itule moja lile kanitha wiki mede toni ko ikaraga riu ni ndokaga guko Nairobi ndaigo ni wathuka muno ri gacoka kanitha ini gathi guikaraga ru riu muthenya mu bishop wa rukemire ni agurire ngari na ndo egutwara ne ndirio ni muthuru gwito kenywa kenywa thimu ni murata waku ni amurire gakari ga filda riu hare akendeirie ri hau hake arutagira wira ri akero ok bishop wa rukemire akero amigire ni egutwara orire ri atiriri nu ngitugira ngari iyo liyaugire atiriri mwana kana ngoro nake witoko mugunyire wikira bakinene andige mo nigetha mamenye mera gukira bakinene to nini gudurite ucho ni wendere famu nduke mwite ngihurio ndi kimende gathimu gako karahurwo I network kihurite uguo no ke muteja ni kinya dali gathimu gako ni kigetetagwo ru limo daiwa akinyaga vibrate ni message ile ingiraire andu uria majethete nikanda karagia muno kandiragia muno na nikathi moga agakire okega we no neti waki ni njihuru na gatiri urahura muteja ni ngiga kaingira ngithi kuga haruga karenga akagwa muteja ru ngaithi ni kamuno ru ri yake nyiti akijatire ru reto ku Nairobi no no warukami warukami giuka ngitanyira muno ru ndoka ri gedeliro gira gari hale hali gari ya paketo ri riwa ndocio kinywa menda ku na mundu ucio kana waruta kana ndereva yes nikenge kuire to ni gucoka thutha handu hari muno nginya muto ndi giruta njogo gucuthia ni saidi mirogu da miriti makirwa nogu riu matirete kia tondu muhinjire thi na kuhunyuka muhumbire ndirona ni ta ngihutia ngari itondu ini ri joete view yo a ini ni rajunaga Mushurira wale ho ginya ni kaga handu hangire ngicora ni juragia bura thore ndati ni kathi guagira e ginya ni kamira abo huru ke utwa betwarie e ni imuga gya ndugo na ini e muka gya ndugo fiu ginya le thaitha gya kare abo ti hani ni gakya horera e leu ni anda rutire ngari oguo ri ndonia mera nogo ucio ni ndereva e kuma handu ndugo rutwa tigani na ria tukiwa na bishu haruke yes akidura kundu kwingi muno ru ni atuika hitie bake ginya mitambo ni atinyi ginya mitambo ni kurugu othe mugunya kemenya kai ni ndagire mutambo guo muthenyo muguo ai mundu atwakorira ku ri ita ni kai kei athe kiria akiugireria ku ne online aki ando makioria ni kina na message maki akemera ti mugemenya waru ke bibisho waru ke maudu maranyo nagi ande hera mukurinu ndakura kire bari kihana dish ya mohoro yes Lu mugunya abiye kumenyekira handu ariku handu hau nginya umuthi na waruke mi bishop ri no watumire duo ni andu ritwa mugunyi thoma to twathi kuanjira gathoma maniko gagithoma na rere kira kangiria kana ikarathi ru ndarigo na jikarete ngarigo ni gukira jikole ni jikarethi turero rugama na ni rugamite ru karigo ni kana rugama ti gugoba no rero rugama ru andu makimenya muno ru no ndamenyekeire tukinyita na bishop waruke mi na mulo sha kelito horo hanga muno na kuhujia na rugi bashide muhujia ni de passport mugunyi ende kanitha kasara ni mwiki no ugite horo wa horo wa ngai yes na jane na muno mwikara nake miaka igana mwikara nake miaka 15 miaka 15 eh martin nake ni ajitaga oka tuthiet uguo martin nake ni mundu mwa muno martin ni twathia nake ginya hendiri kana gahandu anairuo ngiri magana matatu tu hadike waja akija shikira muko ni adu an toni mona ginone no be gofora dan ogiri mona mata tuna shuta gi ogai gota igiura gire gata gata ka du ugu odie bi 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 gashwa gona ru yo go saba ni go saba yes mati na ke na kya kenyoni ajira kenyoni rai ni uguo giya hala ru na ke kara gwa mura okira kijwa na adu acio the mati jwa ni kindu kingi uterefa eh di dali mudu mutaro di dahuti ngalia mudu uguo twathi wega na ngoro njega ire na kirutiro no ni andu na ngai yes ru tugituretie ugu ru na irofi logika na andu eh riu mati nake moikara nake meka igana mati ni digi gwa miaka toro kinyoro muthu lo ajete yes e tu ndugu e tu tigi gwa miaka rucio ucio ni murata ginya riu yes eh no ni mundu atwe nake muno ni karangu turutite wira mwingi muno wa ngai kundu kwingi tukuna muthenya yes ginya hende mundu athia karoga moka igwa toko gwathe ni toro ni muthire ni mugu ikate no tugata ngai no ingihire mugo ru kaida ngatwe nake na mathina riu ni moki ta makihana ta mathira thira kidogo ri eh ru thutha kuhoya ngai muno ri thutha kuhoya ngai muno ni ndathaitha ngai he ndathirikire muno ru ngithirirwo muno ginya ni iratu ciaku ciakwa riu atutonanite na aya nigetha ngai ruo ke anyona riu na aya
ona bishop utoranite nake yes kiratu gigathira gigatukanga na thicuru gabidu rugu kira ginya cotton kiratu ni thini ruda gira kuruku ma ruda thia takanya kuruku na madathia na dirogu to ndaruga ndaikara wega mai meku gira thini ni madia mai maki gya maki gira thini riu we kiratu fosho fosho runo no no to gira nyumba eno igya kuri kuruku ra tuiratu na ba gwetha muferethi hari uri withabe maguru nya bende thabe maguru I doro ithira thire na dia kukinuguka torna ni da kunuga wakinuga kira tu ginyoka iwe katari nyamu joru ikwirire handu ni dathirire muno ari maguru I na ni maguru dathirire muno ginya handu ngiroga magiroga magiroro u ngiuria ngaitiriri riu we ngairi we ri ugu njigite ri we ungihuba no ikare gu no ukene riu ni ngaitura ri nake te farafara tukamiti ugu ngimuria we ngai maisha ma ujigite we no umede korono uikarete ugu ri diranu gugu na guthira ugu no ukene ngimuria akikondu ngikena u ni ugu hanari we uranjiga ugu niki we jokerie muturi ona ethonekera muturire dakura dathinira handu nginya ngikinya riu handu ndahutire fiu nigetha tunyite na rukami hala sipa sentari ndukamiti ugu ri riu aria ni manjika mathara u ni manja kundiga na twadi radio na cd na radio ni mandiga hutete muno jebu ndahutire simba ngihuta ngigwa ri ngukua ndukamiti ungija kuine na riu ndi andu aria ni aoru andu aria mahutaga oru ni ndu aria mahutaga makanja kuine ina maitho makora ngiona riu ngukua ndirire ngai ndukanjurage na ngaragu kafoka jwa lakini kingi no tingaragu na guri na hutire mundu ugu ake huti uguo akena gra 50 ake gei ake 50 ndira kwana na ngara na ndia na hinya ndaini na magone ngaragu na twaria na twaragia twaria ngiragoni ndakwa ndahuraga kona kuma kali uga ndumuna mukuru no kagoti kale ko uguo ngithi gwetha gya kwa diga kwire njira ngithi gikara bihu ngara ngitia mushere na madodo twaligwa yake kirago ikagura jefu gara na gugo guturu ni agicenjirie ni kwagirire ni kaone agithirire riu ri gara kwa mukaocho twika kwa na bea ciari ho nene muno mite bei itare oginya ni nyau ginya nyau icietigirite bea icio riu twaria tueta maguru iguru guo riu githe mucere murugi ri mucere wihurite uria wikiragwo mai ni getha utheruke ri hindu ni watheruka ri bea ni thire yahitania mathani yagwa thiini mucere ni wathuburia na no iko emoshere ugikiaga uthiaga iguru icingigathi nathi bia no githire nathi kahira ku hata makihura moshere tokeria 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 ni hala dokire moshere ugiko gukwikirira ugu ndio ndite ugu ndi hakwe ku ni nari ara mare kiro moshere magiko gukishikore bia kiuma emotumburu ehite hata makuwa bia makenya utahika ku muri twa lakina muragite utahike utahike urieki ngimuri ni ndirogeri gutahika na ina ciatigarete ri ngiciri ya Niki wale ga kwire mbere ni bia ko ni gukuagu ni ni ndarwa maisha machaguri ngai kangai wa ndeiri ni ndoragia ni ndimuru andu aria maragi na ngai riu tiga kuhoya kwaria nake ta mundu guturaria yes ngimuria kai ngai ukitukinyanite hau ginyo raheithia bia ni thina riu tukenje ucira ngai muno ni ndathire kundu mahoya ngethaitha ngai muno ngai anjire kuma kuma riu enda gucajire muturire hau ni onanjire kunyitana riu na andu acio ado asio nanyita na ni heto nguo jefu itu no na igoti gure njiganite ni kajali tondu bishofu ni muira waru kamini muira ngora yakwa yes endo to dali dera pa wake ri ne ajiri tiriri na wi hari tondu ngari yake ndatoroka washi ndatha abagia ni ndi mudu wiki omaru ni wake no ni thina ti tiri ke omuno ni thina ni tondu ndu ucio ndeka ndere wagiria ndigacokera thina na thuga akora gicagi I ndatha abagia ngari tari ka washi Rua jadi tiri, nawi dapat ke halu dia orang utara. Dulu nih dia kira itu kutuaga. No dia dia nasuti aja kan. Gitu gini bagi hari dia gikira gua jenis lagi tisha tiu gua keke. Nak ya kekuan dia hari lalu dua kami tengah lino bawang tidak nyetan dan nyetan ini dia tidak lagi tiu gua nyetan syafi. Tuan tidak dapat ke? Yes. Okey aja dia tiri. Dulu dia hari dia. Daru akhir gua tiri. Dulu dia hari dia tiu gina gimuria gih hari dia. Oh hana. Gimuria gua nunggu hana. Aja oka. Akhirnya berarti wakil gua kerja tidak duiti. Rutina shati na tai na kiratu akijawira una ni munene kungirari na kiratu no kinene ndaruga muguo ni kenguire ndona ni ndero ngona de smart view no hala kinyamukira gita gisikira kuro kiga mugo kiga mugo da ni kenguire ngona de smart ni tukura twathire ri tukiro tuine ni tukuri itonga kunduke waje ni kumainira ni ndona ndu magitheka Ito gai yeda kalu nura daina na ni kage kaga kesioni ai yu kage kina fiu nura yeda yeda kafiu yeda mara daka toro ginya nono gua ha igoti ha ke ha ye ke ha
Riu hana tare gwikiro ngijikirito niguo ta kindu kiharukia handu. Aku ndau lagi agai muda ni lirika itu mereka diri hati. Gini aku lagi agai kita dari dulu siapa? Lihat ni dah tu lagi agai. Atau orang yang kaya tu, orang kaya mau je kau ikhara orang. Dari orang yang gua kira orang kaya, orang kaya ni. Oh, kalau ni orang guhan ni, no ken? Ini tu orang ni nak agai. Nen don ni leon ni dah anak lagi kelas orang ni aja jadi musuh ni. Lalu aja itu. Lalu ni, ni kira kau tu ciri. Yes. Jeff itu. Kalau tu kira aku tu kira muna madira magi muna madarau. Yes. Ni tu dia tu kira tu kira orang okai tu lesapa. Ni arata. Tu kai kira. Tu kau labi moko. Dah kau lagi mereka kira how. Ni kalau orang bapak kuli ni nanyama. Maka kira how aduah. Ni nama orang tua mau aku. Tu kau hero saya nak kau mati. Gay. Ni dia tu nanti kau tengok tu tali tengok ngarap. Kali lagi mah, orang lagi mau orang lagi mau ginjok lagi gua tonge kuira hau. Ginjok lagi gua tonge roga meja na na na. Nasoba. Nasoba, odi na yo. Umena wajah. Kau mati. Lo mulu juga kejar itu. Kau kau itu amu kira ti. Ia tu nak madaroh ginjok iri ini. Madaroh mai iriyo. Muda ni mau tuke gua rabe beashi di gidaroh nake. Tuke darurana. Tuke ginjok juga tuke darurana. Tuke orang ni beashi darurana. Damuria ti iri. Nono guli ti iri. Nono tu mamu doai. Damuria ti iri. Nona bebe ogo twali ai twa thandu na line ugikendora le wega mudu anyua mai maiki na ngimwe mudu anyua langira thi tongira thi ukwe ni ni ukwe twali twali gania mudu ya gifuka igo ogata foto via da foto anyua mai ginyo kaigwa ndelo ni gari ugo wa koma ugo kaigwa tamarauma ugikata le thina ya kula idio to ni mai maihurite enda Mutigia hubera. Kau mau kau tali lari rumunu. Rehnya mai maderi. Lu madina macam model matu magi yang uria gay. Kita tuan berkira ti. Ni dia mau doa lagi gay munaga mulia gay. Ni lagi yang harus kau mau doa. Kau mau negan dia. Kau mulia gay ni kau rajika. Nona leh dia orang tu leh dia hau. Dari gay teri. Hau si ibas setau. Dah mulia gay juraga. Oh kau hanya waku aku hidup leh dia. Diga di naya goma. Tan. Diga di naya juraga leh. Jodoh leh kita dah di korok kau kau waktu lagi lengan aku. Timah iya. Kau faham orang melayu angan. Ikuada mana dia pasio? Ikuada. Lu gayu nak kamu dua gilian data tamu nu. Lu akan jago jadi jamu tuh. Yes. Melihat gula Jeff. Tiada orang mazat tengah. Nanti ada orang marah juga dengan hari. Nikulik muda ni amanya. Tu itu kene gay. Izin aku nak kerja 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 tu kau izin kene gay. No dia tu tak aku lagi gay. Tadu kira aku kerja aku tu mesti kan mesti kena niti. Gua itu kau mukulin nu. Gua itu nanda amanya iwa aku cina kuli. Marongo mau take you. Gua itu kau mukulin nu. Mudhuri gwake gwathirwo muhujia gwatanirwo mwana wa mushiriko mweri akimeria teni ameria teni akikwage kua mudhuri cio elirwo tiriri mwana ni akua oire mwana oguo kinyita mwana oguo kira ngai mudhuri muhujia kira ngai nie ndie kihe giaku mwana oyo ndaga kwira kwa kwa murio kira kwira kwao kena giathi murateni akiuma wena weke oguo Eh, orang ikhlas aku. Eh, Ali, lu mahu take you. Yes. Nikulah lu mati tu, orang aku dah idana. Agi nak kahaya tu. Yes. Kahora, nak kau mudah tu hanya awak dana. Negeri okinya lagi yang marogu masih. Hei, aduh, okinya kah jauh kau kat sini. Kuma movie, ni dino, ni kulia. Eh, doa doa lagi ramu kahwa, kan kita menunggu. Nanti doa mahu tu. Nanti si gifet mahu ko. Oka jadi dia hari guru. Eh, mabagi dia kedo kaf kaf, dasi kaf, that. Oka ikut okite. Wakinya haraji, natoni haraji nige dali 150. Ukara menu guna ada, nada piu. Ureda menu yonye deno ureda wye esho esha dia ekira 50 ureda. Kola ni haraji dia. Menu rara menu nada. Ate kuigureda. Eko igureda. Na re esha dia kema kiri geke esha dia. Ekira beya kira yina kemo. Todoani afi, todo gireida adri mo doke hona. Doke hona. Eru ala ne yoko huta makiria. Yes. Na le kemo lodi duria gabea. Tahu hona, oleh akhirnya kena hanya, luku hendu, luku engkau lakukan kau naik, oleh mula kira kira itu, tak kira kira itu idari. Yes. So, madina masih mau dari, nanti kau gula Jeff, madina masih mau dari, nanti jira gadu. Oke kak, oke kak kalau kira dino hano gua, dino aku ibu gata, nanti mudah murah dime, nanti orang tak gamunu. Aduh ramai kira kira ruh ini, aduh ramai kira kira madina ini, ni makagasi lah ruh ini. No maba makagasi ruh ini ruh nenemu uno. Nona nyo beno to ndoka kurukura iguru muno. Yes. Nikitha bate ku iguru uhuthagira stairs. Na uhuthagira lift. Yes. Lift ya kwa gai ni mathina ni kumenu na ruo. Nikitha ukinye kuria wenda uthi. Ungira mundu macio mothe lugakinya.
Ogwo ne gwana kwira adwa yaku erori. Mudu othe uragerera mathina. Ithe ni mwana wa kuraguthenia, araguthenia tondu he uragerio kiri ariri kiu nigetho kinya kundu ngai arenda ugakinya ukanja gukena. Mhm. Na nigetho kwamagire ciana cia aciari andu ariangi kwi ngai uthoneka ciana no nginya waku athuke. Nigetha umireria no kiri no hoya ngai aguthonekere ugatuka mwalimu wa kumiria andu ariangi. Riu ri Job apostle arare haha. Aratwira ati Biblia ikumaga haha ta githuku. Biblia na wamimenyera kuri agaro ine kana wamimenyera mwina bishop. Ndamimenyera agaro tondu no akigwa riu uitathiete thukuru thukuru wa bururi ni ndamba guthoma horo wa ngai. Twika hi. Na gwitukithoma ngai gwitukira baba matuonirie ri. Ni kiria giatiriri. Atumie mangikoma igana rimwe nyumba. Kahi niko ge kwaria. Ruthu gwitu kanitha gwitu gicagi ni kuri kanitha muciye na ru gicagi kanitha wa gwitu gicagi ri wahuraga tumia ru ni ndi kahi ndaturaku ona koro ni gwataniro no nginya njuke hingure mahoya hingure atumia ciri gatha ndigo makiaria na mari kino ni ndetu ndu ndarutiro uhoro wa gutongore githomo kuhunjagia kwaragia ru uhoro ni ndawambirie kuma ndaciarwo na wakeri ndi ngai nginya ngiheanwo ni guciarwo ri ni kwira ni to mwana ni ndungata ni mwana macho ni ngai bikira ni wa mundu no nyita tondu eri hu ri ungithoma thini wa ifu ri heka mwali ke hoka rugatiriri ka ifu hindira arathi ni kogu muno na mathina makiri kuri athuri mamunyanyaga muna maragide to juru muno iguru ya ifu no hari ka mwana getago eri hu ri kare ka mwana kanini muno na ni gaikaria matuko maingi muno getereire maundu mega mekoni athuri aya eto ni akuru no guti undu maugaga no he chigoka ugire tiriri thutha wa matuko maingi muno guikara keri athuri cio mutinjitikiria njari akirwaria akio ni ngwaria tondu ni kurike kumenya wingi wa matuko tiko kuhiga kugia mbui tiko kugena ugo wa maundu no iguru mucio wa matuini ni kuri miheho ya mwene hinya ingirathini wa mundu ikamuhotithia kwaria ta ngai ugo maundu mangiona mundu agikari na ugwito cio wa madiko mako methini wa muto waku ri ona tikio na tiguthomera ni roho angi akigira thini waku to ni agutwetie guo ni getho ngigakora handu guo werwo kiro to hekiugo ri ukaruta ukigo ki handu hau to roho angai ni agutogore ugo maundu macio twikaga tutikani to roho wa guthomera ni roho angi wegire thini witu agituruta ona guo wika umemerekia ni wika makire mure wathomire tondu ho wa umemerekire wegire thini wa waku ugo ru madiko macio ri matie thini wa kwa togo apostle jebu araugaga ti guthomera ni roho wa ngai kaje thini wa kwa kwa uge wa madomacio yes riu ri karangu nake mwena matiri ni twari horo wake ni twari horo wegi bishop wa rukemi twathiri kwa mundu gwitwa karangu karangu nake mwashamani ko karangu bishop apostle job na mufaul mugunyi riu ri Ndu yugo kwaja kumenyeka kugia karitwa ri kanini uguo ri ona ndu nicemanaga na ndu ona mena turi tutari kare yaku ore ungikona ngari imwe ciaraga na ndu mena ngari imwe ongira ngari ithano ciaraga na ndu mena ngari ithano uti mundu na ngari ithano ciaraga ciaraga mundu na ngari imwe ni ona ni kunjoke thutha ri ngai athia abatithie uguo riu ni karangu ri job ri tumenyane na uinini turacemana na studio tueto make makrusedi makesha tugacemania kuo na riu jabu ni ndamukona Nairobi e pasa e apostle ugwe na kanitha ugwe ni ndaona kania ka makrusedi tugathii tukinyitana muno nake ore ngwirire mundu na roho waku ni mukuranaga akinjokora thini waku ni kurika ondu riu tukienda na muno muno na kunja tuhoe uguo nake karangu ri karangu ni ndamumenyire Facebook ini karangu ni mundu ra wa posta tu tu maundu twa Facebook twa Biblia kona mundu akihujia wega nginya ngamuriragiria rue na Nairobi guku angamarigitia ngakuri ni ndiamui ndamui Facebook ini hala tucemanie tucemanirie okanithaini tukinja kumenyana na ngima mundu wa ngai ni hujagia wega muno ni ngwiroragira kija ni sawa karangu tucoka gucemania o mathina-ini ni ndi andu aria me thina magia thina nginya rimwe na magone kuma nyumba ngathi mahoya karangu ri akanja kunja tiri mundu wa ngai wiku ithu ni tukomete na karangu nyumba ta meriga nona tute guthi handu atume itumaga turia tiri kamutari arata na karangu nginya karangu akanja atume agiru guna ukuvara tukoru rai tukerera atumia aya tugethagira nginya matatu ni atumia itu tuthiage nacio no karangu ri ngai agiuka kimuteithia kindu mwaka wa 2020 hauguo na ukaragwo cikumenyekera ndure ni aja kunjita tuthi na kitu maundu uguo tuonire ni tuonire ini ndirakura karangu twambiriria hau
kana ngoge kora wiro ya aruta ri ndi rabatara muhujia wina kiho kia ngai ri na tukambiria kuhoya tukwe muchimugithie ukore na mathina maingi muno aja bohoe to hoya kona raini ciagira eti mbeci cikoka tukinyitana muno na ngikora karangu ni andu re mengoro njega muno ngoro cia ngai ee ngoro iria ngai agira tiriri ni ndioneire mundu we kurata yakwa ugwito Daudi ni kura ndu mari ngoro cia ngai ni kura karangu ni mundu we ngoro ya ngai karangu no akuhe mbeca athia kararire waku gukariyo kikwa ni mundu mwega muno tugitwara no guo uya na kina tukaheana ni ndikana ni mundu ndire kuhingira nyumba ni ngiri ithatu ngiri ithano karangu akijana ni murata wako wai ukatuthi kuri we tukamukobe mbeca karangu nake na thina ndari gya kuria twayo ngiri ithano ri twera mundu cajirize abochi kiiri na ciuma cia nyumba ona ni ile ona cithano ndigithine ale nyumba gutakiri ga kuria gutire twabira gwaciria kafatu ngeta gutu ya honu age mbage mu ikigire akijana yi cithano tuthi wigie nacio uthi unengere mone ngiri igire yes na uri emwe yes ndari amuti mi abogere nguku turi thirikite muno tukumira ukuone kuna thire guria kabohone kabohone urarage jawe muhunu mwarire nguku mutareta nyumba eni tuingata ukafatuhunite na ngimuraga thufu thufu muthuri acokie mahia maguthinika manyita so karangu tukia jeru gugie kaguo nginya ngai agoka kihingura yes uguo karangu kuma mwaka wa 2020 2021 no hatwanye tendire nginya umuthi na tuturitie uguo na tutirikanaga utuku na muthenya ee Niguwe ni uthiaga Facebook page ini yake. Na nyonaga maita maingi ni nguhinguragira Facebook na nga gukora. Riu naho hau akinyiri atia horo wigie kuhunjagia Facebook ini yaku. Ni ri. Guka corona ri. Na nga kuragithio kundu. Ona niho kara ngwahitira. Ndi corona ini. Na wahitira. Riu ngona tiriri tu nyumba. Utiathio makanira. Riu wira itu ni kuhunjiri ni andu aria angi online. Ngiona ni tondu ndungata Ngai ri. Ito nyumagiriria andu. Ni honda bile kuiga thimo guo ngayaga andu horo ngai andu mokire ngai akeyo horo na nindire keheo kia maundu maingi ni kumaniriria ona ingi ciakwa ciothe ti akumaka ni kuri ngai mathina uguo ngikora andu mena mathina matiangitio mabata mundu wa kuoya horo wa kumahe horo mwega muhoreri no thiini wa Isaia uga atiriri Jesu onengirwo gikunjo ri athomire Isaia ara hagwithe tiriri roho wa Mwathani ari guru riakwa tondu najitiria maguta mutwe hunjagiria atheni uhoro uria mwega nyingi ngohanie ngoro iria thuthiku na ndume aria mohetwo mohoro Jesu okire tondu wa wira ucio ni ngai ahire kiheo kiu ya kuhoreragia ngoro cia andu na mathina moritu ona ina thirika kwina ti yakuma kiri thiri ngai ni kuri ngai wa thiri ugukurera uguo ngakuhe mwihoko ngikura andu mabatarite mwihoko kwanja andu ananja mateze mwihoko muno yes andu magikena gaigua andu makija hau maka hau comment ini tuhoera tu aire tu tatano tu nyoba tu tiriwira mwatha ni gatabu ku gai maya mawira andu acho mumira kija mathina na kuma fui maranya magathukume matonge mahota ku nini na mathina maigure tha muthenyo ngidoka oneni othe maracoke ngatho ni moroni mawira gai mego kenati mawira makajure ruri angikorora hujire ku tukona wega wa ngai itungeka kanitha ngamera ni ndeto cio mwambiriria ndi guciena makire thina inwe macangire mbeca tugeka kanitha riu ni ndura one ni wira kuruta wira anga hunjire horo horo wa ngai na ngai ni ndimuonaga na ndimuruta ndiheaga horo heanaga horo wa ngai na kio tondu wa kuria angereiri na riu ni andeithitie yes umuthi ni ndiaga ni nyuaga na ngehumba ni ni hunjagia nginya ngai mura njira thihanogira ngufura ni ndaria thigi uhanogira kiratu koja rugai wa gutuma ngira ga ndu nguo ri ndi hunjagia riu koja oi ute hunjagia na kio tani kana da hiro nguo kiande kiari haha eh hunjagia muno riu ndu ni ngai mwega na ni kengura gutungatira ngai gutiri hatha niguo na ngai ndateithagio wira ngai ni arihaga ngai ndateithagio wira ni ariha ni arihaga ona o ka haha wajita haha twariria ndu horo ngai ni agukuria Nanyita. Ru tuturalite na karango guo na likore gato bya nyingire page. Yes. Ana goro wa ngai. Na nyoraga ngai na kahoni andu na eka maundu manene. Na kwi mundu rakwirorera kauga ni akinyite handu. Eh. Na ru turali horo wegi arume aingera twi nao. Mundu ena ciana, mundu ena mutumia, mundu ena kwao gicangi kuria umite mamwa ona ramuhura thimu kuria hikanetie. Andu mamurigiceiri akakinya handu akarigwo riguru githe wao. Eh. Akoya kabake. Akeita. Arume ngi ni mare yuraga muno. Ya arume ni meuragite muno. Arume kuyuraga ri. Ni meuragite muno.
tonake mudu mene jire kuya maudu mura kigirira akola tali wafati kuika maudu macho tena hinyo kama maudu macho mothe no akali no hinyo cio ri nige hotithagia mudu guika na duikaga maudu muthenyo umwe nikahora kahora yes gai edile isiraeli ngomutora furi wa kirathimo no furi cio muguthi ni kuri thu nyinge muno no tho icio ri guthinga muingatagira kahora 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 mathina matithiraga rimwe ngai ukage tungetagira mathina kahora kahora muthi uraragira ngai akaja kukwegea kuria ukaje ugatigola kathina gakuria nyumba kahora kahora ngai akaja kukuria kanyumba uguo kahora ruwa rumeri mandiko mugatiriri na hii miri gomirito ira muthikite kuri ni ngumuhurukia ni ngai wali horocio tiga kuna tongihota kuna mutimu cio nyumba tiga kuna tongimota ona ciana cio tiga kuna tongiciota ningira nyumba ngera ngai nona ciana cio ni waire tondu tangihira hinya guciara jigiri ugwa hira hinya tondu ni joi ni uka hinya gucirira hindo ciacio na kae ugwo ni mathina makwa na ndimani ya ngai ngiya mutumia ni mutumia ngai jara ndena kina ni murabo hoye ngai tondu nakene kunjura githira ngwa mirigo yo nga ni ngukua ni mura hoya ngai no angikoro raini yaku uteithikane ni ri ekugera kuri ni thi nyone ngurere nanyita ru arumeri nimatiga kuya maundu nimatiga gukuna ihenya nimatiga kugenderwa kwa kuyuraga mathina matituraga thina ucio ratuma igwe to kuyuraga ni wakahinda na mundu mini wakugera morituini nigetha hinda akarathimo ni ngai agatorogwa ni kuri ngai ikaga nanyita ona arume ucio ure compare nao magikuhe rugano kuria magereire ni kuyumirira gwitikia ngai na kuhorera na kuigana ni maundu nanyita hale jo yega thagirio tv ni ira gwitimika ciko hazino iku atwamenyo ona maundu mothe meme si ni kabe ga gabi gira thiru aku na maundu mothe meme afata ni mega ri ukona ta meme mega yes na ni guthi nanyita kwa ngai ni kuri ngai ni nguna kuri arume tiriri ni kuri ngai wa arume na ngai ndete arume muno kai ndete arume ona ruta wira na arume muno metikie ngai na mamuhokira maundu wone ngai undu cio guthinagia ni akuiguaga mutina mugiwa ngai kuri mathina ngama irumi na kina kukwanyu maundu mandira mihiriga macio matire hinya kwi ngai ngai no ina hinya wamo iterera ngai ona kuri mutumi ra guthenia tia guthinania nake thi kwi ngai mutumi ara hethina kwi ngai uthoneka mutumia ee muthuri ara hethina kwi ngai uthoneka muthuri inwe muthuri mwathenirio gitonga muno athenirio agitukora ofisi na warukami bishop warukami ni muira agitukora ofisi muthuri mutongu muno anyite pisto gwenda kura mwanake wakai mutumia kiroga atagate kimura obojira gabira gukura mwana arakarire muno no agicoke gwe muthuri utaranaga ugitwa kabi akira gicha kimuri atiriri je dauda ithie tolu ni nguragana bisho bo muri tiriri aboi kare ha muthuri akimura ngai ri eka gwa kimati akwa ya oro wa ngai ngai da hikanetie na ye one mwana ni ndiragire mwana akimuhe shugo horeri ginya aumire kwitikitie ngai uriku na ngai ucio itikirie athia gwe muthure kira mwana kaundu ku karathi ni athuri ni kuri ngai gwathondeka tiga kuona tungihota tiga ngai maundu maku ni mekwage na riu ri paulo niguo nyimbo ina nyingi niguo na cio riu iragutwara ta tondu riu uhujia ukiri naguo na nyimbo ukiri nacio nyimbo cia mbere na waina ciganona na wina album ingi inya thutha uyu iragutwarithia atia na hii mundu angicienda wina YouTube channel kana hii mundu agucio nako YouTube ikuo nyimbo ri nyimbo ni idwarithia ti wega hari nyimbo ndainire hari nyimbo ndainire last year but one rwega muno ndigwitanga rudi na kuinira hutie rugatiri Jehova Ngai ni mureithi wakwa ona kimuri kiamaki nyamakwa ni ajaririe na mugambo akijira ndikamake ona kana ndetigire ndigwita ngari ngiona ndigwithinia tondu ngai we ni athandite akoiga thina ujerere na ugathika toria nduma yona gutherie kora ndanaina no rwimbo rou ruru watumire menye ni kuri kirathimo kia winini rwimbo rou ndaina uguo ri he mundu wandumire ngiri mana meri rou ngiri wina athiaga na ngari akarugamia bara akarira muno aigua message ri handu hau na akijira ndirwikira YouTube ngimwira ni ngurwikira akijira ngukuhe mbeca cia YouTube ndarukite uria audio akijira ngukuhe mbeca cia video nigitha ukira YouTube akinyongera ngiri ngi 20
dakora ngiri magana meri dakori dokira ruci ni rumwe ngikora ngiri magana meri uguo kaba githika hinda kioro ngioro kioro kuhingira ku nyambe ndore garora kana ngiri tu ndi kana garora gona ei notice ni kirire we igirete kia ndatire muruto handu ha ngiri ngiri magana meri acionete akijana ni cio dakora ni kiaguire no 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 makaga githika hinda gasheke ndaga thira thiku ciga nona ngiamba gwicira gwika nikumaka nikumaka akienda thima ya hano na menyire tiri ngai thima ga winini na ngicira nguina muno tondo na winini thima ngiro ni ngai ngugeria gacira ko nigatha ngugire gutaini nigatha wini andu makumenye winini njoka ngugire gutaini ugu winini mwega muno ungina wi ngai ni na roho ina wa ngai na ndo baru othe mundu inaga aina akirathira ukiwa mundu akina rwo rakurumana ini roho wake hanogu ukiwa mundu kire ina rwimbo rwa kugoca ngai kura yake aigua kugoca ngai ukiwa mundu kunya rwimbo rwa kwirathira kurathira andu ariangi ona kine ni arathagira wiciagira ndu rainira no nureini reinira ureinira no aigua ndigwita ngania ndigwithinia turu ngai ni athanite thina ujehere na ngai agi athana thina ukijehere kijehera ukijehera so nyimbo cio the chiko YouTube ini ndita munyi pole ugithie kuo uguciona u subscribe na maluma shema ge mothe meka ku ni gucikora ku na ni cyakirathimo aya omukinaga ri ni murahurwo tondu kuratu ikatirire na ntukora jahana apostle job ayub horo wa kuhiuha kana kuhora bitikirikanira kiugite ugo kiugite ugo ndugatungatire athaniere ni kafa ongigitungatira omwe ake ongigitikane nake niguo aini amwe ri tiothe kuratu ikani maretukania kuinaga irafuine bawan wikaga maudu mara matari mega hihi we woni waku ni uruku iguru wegi andu acio woni wakwa ri ndita nie ta mugunyire ndida gero ne ngai gacira kau ga kuingira kirafuine kuina no andu ara tukora guku iheo cio there timwe na tiguothe tutumitu tu mudu ati we ndu mitu kanithaini we ni ke waja we ni kuna ngai ni arutaga na njira nyingi kure mudu tari Jesu ri Jesu oka ri ndatinda kanithaini ati ni kwathi kuhujiria andu iru ni ndagira mandikoini ni ni ndagira support mudu kana kuregana na ngugera la ini giri Jesu adire kana andu hi nginya akorio ti ni Yahudi niki gituma wikira thi nginya uri anagira andu hi kamera ndokire tondu andu aya ehia no nyita tondu na kanitha haria ni ndi ndona mure fingirite igithi kuria haria makoma makoma manyuta makakoma ari taru ni ka ngwire last week ndira huri uthimu ni mundu arajira ha ha ya ndu mwiki mira fi ikoroga ikomete hau manywa hau na tumare ile ma turi atiriri no ro to itwiro muhuje ato tira raji tu ikara hau tumoya mathina kira to matunywe agikona cio matige ta kwire heka nidari hau mare ndera uthiri ndiguthi agikona kira kugucira ndu acio mume hau manywa gira ni guthi hari ori tikaba ngigithi Jesu akiwa tiriri ni ndioke to ndu ariega ndokire to ndu andu aria ehia ehia uko makora kanitha ndu ehia uko makora kuma ikiraga mari ehia no ru thina ri mwari wa cigo cia kiaria ri kuri andu ahuthu ngoro ugithi kou handu matahe ri ni ringi ni ugutahwo atatagira maroho macio no kuri mundu ukingira kou na atahe thuruini kana kuhunja na matahe na marehe kwa ngai no nyita ni kwa hapenire muthenya mwe ni ndikuru na ikuru tete to tukagoce ni dekore ni dekorire hala so ni nari Indonesia ro na tini ciaro ni kuri tukuinaga ni ginya ndu ni nyama ikuri yago na irio no ni kuri ho ginya joy ru ni okura na ni mokire kuina manyu ro turi okou dakore mira vira turi maru ginya humure mira uihohera uhohera ngiuria ngai ke gukura ndu mendete ngai atia ni ndagathire ngai ngimira ngai nduke maiguire tha so kuri mundu utumagura ini niyo na kuri ngutumagura kuri mundu utumetura ini yakanira uri utumetura ini yakanira na ikare kanitha ini tani uri utumetu atware ndumireri nginya kuira huini na matwarire tonga nya komuhe hinya wa guthi kunetirie na maruta kuo no nyita nyambo cio cako cha ngai ri tukithoke tukuira kanitha ini ya cio megwe kwate no nyita ni dina wa gutiga thio na ngai acokete hakari tire mandiko ini nduka na ikare itindine cia ndore mehagia tolo niwe corona ugeka togo meka mekaga ogo ni kuri ndauga tiriri ngai ni kuri andu huthagira gira hau kuri kuri mundu wako taingira ku mutahi yes ta imagine Jeremia ni Jeremia kana ya Ezekiel ni Jeremia atora andu miri ya ngai na andu matia muiguaga eru ni ngai arute ngua thie thie noi noi
agi ndo koina ka hujia noi eh rumu ndo onaga jina miyake hujia noi ri auga gati ngai ugire tiriri thie kuo mauga kwirora mundu wa ngai utari fiu mugurukire na wari kigo giakwa makigwe kuri mundu akinyirio ndumiriri ya ngai ne Jeremia enoi we okire kwirora noi tokale okiuga toka wonere message kale kirio kamigwa wathire na message ukimiguaga woneto noi ikone hida riri Jeremia ikone hida riri to ruku na bara icio cio tugata yes agihoro muno ino no weli onyiga hikemo maraya ne Jeremia kaneza kiri eto ne ezekieli eto weliwo ethaichi muhuje aiwe arathire konaigara kuwa muhiki mu maraya ru adwa ngai ri bara ira mararwa ri matiraba gucitureka cukite na njira ya ngai tondu Jeremia erurute nguo akahujie no kwe macambagie Jeremia na bakamuhura arahujie noi no matiyo ni njira ya nga ya ngai ru gutana hura mundu ri abaturagie arahujie na ki ni mutumite tondu nikiangure kosa ru adu mekuga irumi thutho thutho tondu adu matiamya ku ngai ndarutaga wirongo adu meciragia ngai no arute na mundu athia kine kirabu ni we ciragine no muhure ngai no arute wina nyumba ini ya ngai na yo muhure no nyita ona thaici gukira hujia muhujia uraroga mwake hujia kiguo message ya roboro anda ciroka akaroina kuri mundu uramuhura na ndu ringi ni njira ya nga njira ya ngai nduri tutii kurwa bara ai nikii tuikaragi uguo ai woka horera mundu ucio koti mundu mwega ri maumira make ri no kamona to ngai no akamuhura no kona no nyita no ndakone ngai umutumite na kuathie na utumitwo ndakura ndugata cha ngai ni nyingi na ciothe turutaga wira umwe no nyita ngo aborole mundu ucio kana njira ya utumitwo niyo kaneyo ni ndina support yundu no ndagatiriri about wiragi kana ngai umutumite kundu kuriku kundu ku very good Mugunyi Paul ngenda kumufollow ni kura kwa Facebook wetaga Mugunyi Paul Mugunyi Paul na hujagia kuothe uri na ri didi muthenya we no hujie any time any time to ndu ringi ni gwikora ni busy yes ngekora muthenya ngudoneka ngagira muthenya yes ngi tukole tuoneka ri uri tuinuka tene ngakehujia hujaga ngi tuku na uri muthenya no bene zide nyingi didaka ni laini ugo ni nyona time ya kuhujia very good tashokia gatha guko ni kwa Jeff Kuria YouTube channel tu ni damnya he handu kuguthuka tutigenda tukuhitirie tondu ni we rutira woka tuikare the twarie na ndu mamenye Mugunyi uyu Paul ni uri ku na ni Mugunyi Paul ule wale wa bishop waro ke biura vera guo dhoma tiga rugama sokera iziguo na ni akiru tutewira na waro ke mi bishofu kaptawira na Martin Janet kaptawira na Karagwa Muraya na Joel Iria na ni ahurukire Joel na ngai akimuririkane na harukane family yake ni twarikia wagicokare ngaigia muthuri ucio wetagwo Paul mundu ucio wetagwo Karagwa Muraya na wakinyorana job mugeithie muno na ni ajirie ngwire ati ni agosa biena na kenera munya no kuga kigo gyake kimwe kimwegie job ri job ni mwega muno ndugate ya ngai no kirekite ri ndungimwikia kararitho job ri ndete bara job na kugutha gikura Jesus talk a people na niru ya rakuringa no athikire uhero uri tiru hero na roho ni mwire ni mwire le mwega no ni ndumonete na ni ari ni arakaraga muno ni ahiukagirwo uguo ti mundu mwega uguo na igua thank you mara wakiria ugire na kene ugire ni we bibilia na gwa kireba gyaku ni kinene na ndamuria kireba giki ni wamubundithirie kuoha tondu gyake kiohetwo ikaihurato yaku na kiweka ikanene hoguo ari ndu ciugaga acha ile bashido ni undu mwe no no muhere wa no muhere ura bikoraga nugo anja kuoha yes na ru muhere ucio ri ugakiruma na andu magakomanya na muhere ucio ni ni the state house yodo akira bagiki gukerwa mukuri wa nona wagona ikanyingiria kuo yes angikonde ngira state house ri ona kwa ngeni ikanyingiria haleluya very good haleluya asante sana tumana Mugunyi Paul radhi moine gai hoto kuigwa ka undu wa ucenjia mukire waku wa maundu kana we muini kana ro hare hothe ungikorwo ri radhi moi muno ni gatho asante sana Jeff Kuria TV be a champion.